Kanitha-inĩ wa Abundance taũni-inĩ ya Njoro nĩkuo hathara ĩno yanjĩrĩirie thutha wa kĩoro gĩa kanitha ũyũ kũhoboka kumana na mũihũro wa maĩ, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Naikuru gwathana kĩoro gĩkĩ kũmomorwo na ihenya nĩguo kweheria ũgwati kũrĩ mũingĩ, gũkũ aikari aya makiuga wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ nĩguo thĩna mũnene. Maĩ nĩ mokire ũtukũ nĩ gũkurĩte na mahota ku flood nginya compound na magũithia kĩoro, na rĩu twetia msaada, ndahũrĩra MCA no kana timu yake na engineer na nĩ matũteithia kweheria kĩoro irima-inĩ. But the challenge ĩrĩa nene twĩnayo gũkũ Njoro nĩ ũhoro wa drainage na maĩ marĩa marauma mwena ũyũ, no twĩhoe kũngĩhotekeka at least drainage itherio, nĩ tondũ so far ona kuga nĩ kũhamia andũ ndũngĩhamia kanitha. Makĩaria marĩ Njoro itũra-inĩ rĩa Rũmwe Farm, aikari aya maugĩte mahurumũrirwo nĩ maĩ kuma mĩciĩ-inĩ yao thutha wa rũĩ rwa Ndarugu kũihũra na kuna, gũkũ nao arĩa makuhĩrĩirie hũgũrũrũ cia rũĩ magĩthingatwo gũthama. Na rĩu nginya thaa ici nĩ kũrĩ mũndũ twamba twaruta nyũmba kũndũ egũkwamĩte, maĩ maraingĩrire kuma hwaĩ thaa 4 cia ũtukũ, ũcio nĩ twamba twamũruta, no mĩciĩ ĩngĩ yothe nĩ arahĩte maĩ na mĩgũnda yothe nĩ mĩkue nĩ maĩ. No nĩ twanjĩrĩria kwanjĩrĩria gwĩtũkia aratagia andũ tukimera dam no cirathiĩ kĩhingũragĩrwo, koguo rũĩ tigũthira rũgũthira maĩ no rũgũthira rũkanjĩrĩria kũbũrĩka, koguo andũ manjĩrĩria gũthama. Kũringana na MCA wa wodi ya Njoro Hezi Kariuki, augĩte rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩki wa Kenya na makĩria arĩa makĩte hakuhĩ na njũĩ kwehera na gwetha gwa kwĩgitia, akiuga ikĩro cia maĩ ma rũĩ rũrũ nĩ ũgwati kũrĩ ahũthĩri ona barabara. No nĩ Ngai wĩkĩte maũndũ mega mũno tondũ tũtirĩ na casualty ona ũmwe, no andũ marathama. Koguo nĩ kĩrĩa ingĩhoya andũ a Njoro, mũndũ wothe ũramenya handũ njĩra-inĩ ya maĩ ehere, tondũ rũĩ rũrũ nĩ rũtwara andũ rwa Ndarugu. Gũkũ rũcinĩ tũgĩũka gũkũ maĩ mekũihũrĩte nginya kũrĩa rũgongo pio, na andũ arĩa marakĩonio maĩ mau kuma thaa 1 ya hwaĩ nĩ marathamire, no arĩa angĩ mothe mekuo kuma gũkũ gũthiĩ Njokerio, gũthiĩ Beeston, gũthiĩ Rũmwe, ũguo andũ acio mathame arĩa me hakuhĩ na rũĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.